Already ni rucini rwega rwa tariki 8 mweri wa kana mwakani wa 2026 oharia hothe ungikorwo gitwamukira mitambo-ini ya Inooro TV tugakunyita ugeni na tugakwamukira na ino ni tabarira ya uge waku muthenya wa umuthi tukerereria uhoro wigie ngombo cia bururi ngombo iria cikoragwo cire murigo munene muno makiria kuri Mukenya wothe tondu cikuhutagia na njira imwe kana iria ingi na makiria ni undu wa magoti maria makoragwo makiongererwo nigetha ngombo ici cikorwo cikirihika no muthurimi wa mathabu ma muingi ni akoretwo akihuha coro na kuga ikiro iria turathie na mbere nacio cia kuongerera gikiro gia thiri wa bururi ni cirathie na mbere na kwambatira undu ukuhinyiriria bururi na gikiro kinene no kuri na ciuria itiganite cigie maundu maria twagereirwo gukorwo tugika twita bururi nigetha gukorwo tukinyihanyihia ikiro cia ngombo ici cia bururi gukiringithanio na utonga wa bururi tondu gukinyigithia ihinda riri Haruni gikiro kiria turakorwo tugikomba nakio ukiringithanio na utonga wa bururi mathabu macio ngwiciria kuringana na ataramu matiratwarana ni uhoro wa magathoni gukinyiria ihinda riri kuringana na riboti cia bengi nene bururi-ini CBK kuringana na ministry ya kigina o hamwe na bengi ya ukuria gitaru-ini kia Africa ADB thiri wa bururi wa Kenya gukinyiria umuthi ni ciringi trilioni 12.6 thiri wothe hakiri na thiri wa makiria ma ciringi trilioni 7 thiri wa guku bururi-ini na makiria ma trilioni 5 thiri wa uria tukombete kuma nja ya bururi. Thirikari ya Kenya Kwanza ikiingira wathani-ini yatwirire tuikitio irima-ini inene muno ni thirikari ya Jubilee na irima riu ria thire makiugao matikuria nja ringi kiria megwika ni guikia tiri nigetha tuhote kuma irima riu no witikia kanorege kumagia mweri wa kenda mwaka wa 2022 thirikari ya Kenya Kwanza ikianjiriria wathani gukinyiria umuthi ni miaka 3 na nuthu miaka 3 na mieri 6 thirikari ya Kenya Kwanza ikombete ciringi trilioni 3.9 ugo ni kuga matigitie o bilioni igana riu mahingie trilioni 4 iria makombete thiini wa miaka 3 na nuthu. Uyu ni murigo uria gathoni agweta na murigo uria muthurimi wa kana munene wa bajeti araugire ukirie riu kuhotomia bururi tondu tutikuona mbeca cia gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere tondu kuringana nake ona okorwo ni arakarario ni honge istiganite cia thirikari ni ati thiini wa mwaka umwe ukite tugukorwo tukibatarania kuriha thiri uyu ndakwira wa nja ya bururi wa ciringi trilioni 5.5 tugukorwo tukibatarania kuriha trilioni 3.3 cia thiri ucio wa trilioni 5.5 no ngikiririkana budget iria tubangite ri ni ya trilioni 4.7 ugo ni kuga tugukorwo tutigitwo na trilioni 1 tu ya mishara uthii wa na mbere bururi mugima kuringana na munene wa bajeti nikio turacirira uhoro uyu ni tondu ni uhoro ra kuhutia tondu thirikari yakiaga mbia indukio haria yukaga hau biacara-ini yaku igoka mucara-ini waku igoka muhuko-ini waku nigetha kurihia magoti makiria nigetha ihote kwirugamirira uguo tabarire no kana direct ino ya umuthi nira kuhutia na uguo no waranirie na andiki aitu matura-ini umahe uge waku na guku studio nakuo turi na ataramu matiganite mohigireire maundu matiganite maria megututeithiriria gutandiura ndereti ino turi na Joyce Wamahio ni mutaramu wa mwathanire bururi-ini o hamwe na Kamau Bio ni mundu mwithina ni akoretwo teti-ini no mwena ungi ni mutaramu wa maundu ma procurement kana thuguri o hamwe na maundu ma logistics na ninge turi na Joshua Kamwere ni mutaramu wa kigina na ni mutaramu wa wonjoria wa bururi na ni CPA uguo acio nio megututeithiriria gutandiura ndereti ino na no utwariria kuhetukira mitambo itu yothe ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina
Nina ni njitagwo Gathoni wa Njihia mwiroreri no wakamwira tuingirite thiini wa ndereti reke twambe tumenye mamwe ma maundu maria marathie na mbere thiini wa metha ya mohoro gukinyagia ithaa riri. Na tukiambiriria ni ati igongona ria kiririkano kia mubunge wa Olkalau David Njuguna kiaraho ni rirathie na mbere na mwandiki witu Simon Ngure ni agite na mweke wa kwaraniria na amwe aria mekinyitie kumucakaya na kumuririkana. Reke tuigue uria mararirikana mubunge wao. Ngatho cia mwanya studio ndirakwamũtigana na njĩra ĩgwete na ota ũguo atarĩria ũmũthĩ tũrĩ kĩharo-inĩ kĩa University ya Olkalau gũkũ arĩ kapteni kũrĩa ũmũthĩ igongona rĩa mahoya nĩ ũndũ wa mũmbunge ũrĩa ũrĩkĩtie kũhurũka wa Olkalau Njuguna Kĩaraho rĩrathiĩ na mbere na ngorwo ngĩaranĩria na amwe a aikaria gũkũ nĩgetha tũkĩigue hihi mawoni mao megemainie na igongona rĩa ũmũthĩ na ũrĩa mangĩenda kuona rĩgĩtabanio. Ngorwo ngĩambĩrĩria na ũmwe wa arĩa marutaga wabici-inĩ yake. Karibu sana bwana wa Mugunda, hihi we ukuririkana mũmbunge Kĩaraho na njĩra ĩrĩkũ? Muthenya wa ũmũthĩ ni no ndirikane mũmbunge Kĩaraho tondu mũmbunge Njuguna wa Kĩaraho ngoretwo ndi muruti wa kwambere twamenyanira Kĩaraho 2012 na 2013 aingira mbunge tukianjania wĩra nake hau. Ingĩenda kumenya ingĩririkana mũmbunge Njuguna wa Kĩaraho ta mũmbunge uthikagĩrĩria na matua make agĩtua no nginya ambe athikĩrĩrie mũingĩ wa Olkalau ũrĩa wĩkaga. Mbere yo atongoria gũkũ hamwe na aikari nĩ makoretwo makiuga marenda thayũ igongona-inĩ rĩrĩ. Hihi meharĩrĩria ũramona na njĩra ĩrĩkũ? Thengiũ. Twenda kuga ithuĩ twĩ ta bamĩrĩ Kĩaraho ithuĩ tondũ twĩ Njuguna wa Kĩaraho arĩ mwendithanu na ndacogothaga mũndũ ũngĩũka acogothe ũcio nĩ mũndũ wa kwĩreherera na nĩ mũndũ tũtangĩenda kũita thĩinĩ haha tondũ ithuĩ tũrarĩa thayũ na igongona rĩrĩ tũkaribicĩte andũ othe tũke tũhoe na tũhurukie mwendwa witũ. Nĩ ngatho ngorwo ngĩrigĩrĩria nawe bwana Pwele, we ndĩrona umire o njororoko. Hihi ũyũ ndararĩ mũmbunge wa gwaku, nĩ mũmbunge wa Olkalau. Hihi we wĩkinyĩtie nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩrĩkũ kana nĩkĩ gĩtũmĩte wĩkinyie kana no macakaya ma kawaida? Nĩ wega mũno. Niĩ njĩtagwo Pele, gwitũ nĩ Oljoro constituency, na as a neighbor kana ta mũndũ ona mũrabiru nĩ akuire nĩ mũjumbe ũmwe wa Kenya, na niĩ Kĩaraho twanonana nake na twanaria na meciria make mararĩ marũngĩrĩru ma kũruta wĩra. Ũti ũndũ tũkuga tũkũmwĩra kwa heri na Ngai nĩagũtũteithia nĩgetha iratũ ciake iria cirakoragwo iria arekĩrĩte kana meciria mararĩ namo nĩtũkũheo mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa Olkalau na thĩinĩ wa Nyandarua na Kenya ng'ima ũngĩhota gũtwarithia agenda iria arathiaga nacio na mbere. Ũrĩa ũngĩ naguo nĩ atĩ tũgĩũkire ũmũthĩ kuma all walk of life, tumĩte kũndũ kũingĩ mũno Kenya ng'ima na ithuĩ tũrauga andũ othe nĩ welcome despite onokorwo rĩ mũrengo ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Ta rĩu niĩ ndĩ mũrengo wa opposition wa one term na nĩ tũrauga ithuĩ andũ othe nĩ tũramahe gĩtĩo nginya tũrutithania wĩra pamoja, gũtikagĩe discrimination, rigathĩ yoka arĩko arie ndeto iria kwenda kwaria nĩgetha tũmũthikĩrĩrie ta mũtongoria wa Kenya. Nĩ ngatho ũguo nĩguo gũkĩhana na ta ũrĩa ũkuona thutha wakwa nĩ hĩndĩ igongona rĩkirie kwanjĩrĩria ona gũtuĩka mwĩrĩ ndũrĩ ũrakinya na ũrerĩgĩrĩrwo gũkorwo gũkinya ihinda o rĩothe kuma rĩu, na harĩa naho nĩho andũ marakorwo magĩthũrimĩrwo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o yothe ya ũgitĩri nĩ mĩkĩrĩre, na nĩtũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũhũrĩte kambĩ gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV marĩa magũkorwo makĩhanĩka o ũrĩa mathaa magũkorwo magĩthianga. No gwa kahinda gaka ngũcokerie Mwaro studio kuma gũkũ kĩharo kĩa University ya Olkalau, Captain rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.
Thengio muno Simon Ngure kuma kumwena wa Olkalau, na riu reke tuthie na njira ya imwe kwa imwe o nginyagia kiharo-ini kia University ya Nyandarua kuria igongona riu ria kuririkana mubunge Njuguna Kiaraho rirathie na mbere, na kwa ihinda riri mutumia wake niwe urakiheana ndumiriri yake ya kuririkana mubunge uyu. Hard work, selflessness, honor, integrity, truth and fairness. He was my great mentor, and I often questioned who amongst the two of us was really the church elder. David was also extremely intelligent and sharp-witted. Actually, the most brilliant brain I had ever met. He usually discerned matters very clearly way before most people did. Mheshimiwa's interpersonal relations was excellent. As has been said in the past, he never had any fights with anyone, not even his political foes. For me, who has lived with him for 32 years, I do not remember a day that he raised his voice at me. He handled issues soberly and patiently. Often, he would ask me if I had thought a matter carefully before running to conclusions. He was usually almost always right. In our family, God came first, and there was no debate about that. David never missed church at all. The church leaders here today will testify that he never said no to any church development initiative. He was instrumental in supporting hundreds of churches, especially within our constituency. Every Sunday morning, he would receive at least 6 calls from various churches who are having their soko, kana thoko, and would dispatch his teams to all the churches and send his support. In recent times, Mheshimiwa was very concerned about the state of the church and the many emerging accusations against it. I urge the church to continue serving God and our people with zeal, as was with the church of old. Our people need genuine shepherding. Mheshimiwa is an architect by profession. He rose to become a top architect over the years and is well recognized within the real estate field. The city of Nairobi and beyond sport many developments that he helped design, shaping its landscape. He was extremely meticulous in his design works, and his projects stand out and can easily be identified. What I most remember about him at work is his perfectionist streak. In every building that he was working on, he personally insisted that things had to be done a certain way, and he always got his way. He could not stand shoddy work, and he could not stand shortcuts, no matter what the cost was. My husband's business acumen is well documented. His project profile was so impressive that he had helped redefine the Nairobi skyline. He was, however, very passionate about proper city planning and the expansion of services like sewer lines, roads, and parking and green spaces. I have become a semi-architect because of his real estate passion, which rubbed on me too. After we got married, David designed our home way before we had even purchased a plot. He even had an architectural model made. So I knew how our home would look like. And he delivered. We have enjoyed living in our home for the last 20 years. When he reached near the apex of his architectural career, he came to me one day and told me that he wanted to venture into politics. I asked him why, and he said, and what he said made me give him my full blessing. He told me that so far, the Lord had immensely blessed us, and it was about time for us to give back to the people that he had left behind in Olkalau. He wanted to improve the lives of the people. Many people venture into politics for various reasons. David's call was very clear. It was not about personal gain. It was about service. It was about giving back. When I look back now, I see a servant who has faithfully served. I saw his determination to lift others up. Through God's hand and God's favor, he made it. And he wanted others to do so. Mwiroreri kuni kuria mwena wa Olkalau kuria kuri na igongona ria kiririkano kia uria urari mubunge wa Olkalau
Njuguna Kĩaraho, na ucio ni mutumia wake agigitariria wira uria muthuriwe arakoragwo akiruta wa utungata wa muingi. Ni atongoria matiganite mekinyitie mwena ucio hamwe na President William Ruto, mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua hamwe na atongoria angi aingi, na no tugukorwo tugithie kana tugicoka ku nigetha tuthie na mbere na gukumenyithia maundu maria meguthie na mbere na kwiyumiria mwena ucio. Kwa hinda riri reke tuthie mukiro uria ungi wa studio kuri Harun Njoroge wa Maina uria ugutwambiriria itena ritu ria mbere ria tafarira itu muthenya wa umuthi ya uge waku. Nĩ ngatho mũno Gathoni nĩ gũtũtereba wega hau metha-inĩ ya mohoro ũgĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire na ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere kwĩgariũra makĩria mũno kũrĩa Captain Ol Kalou igongona-inĩ rĩa kugĩra ũhoro kana kũririkana mũmbunge David Njuguna Kĩaraho. Ngatho cia mwanya tũgũgũtarĩirie mwĩroreri tũrathiĩ na mbere na ndereti ĩkũhutĩtie ndereti ĩgimaine na mũrigo wa ngombo. Wahota kũria hihi ngombo cia bũrũri irakũhutia atĩa ũgĩthiĩ kũgũra kĩndũ kuma nja ya bũrũri mũrigo wa ngombo no ũkũhutagia tondũ no ũditaminaga hinya wa ciringi ya bũrũri na kĩndũ kĩu akorwo tu ũrakĩgũra kuma nja ya bũrũri niwe ũcokaga gũkĩgũra gĩoka gũkũ bũrũri-inĩ na mũgũri ũrĩa ũgũrire kũringana na ũrĩa thogora ũcio cenjirie no arĩkũhetũkĩria ngarama ĩyo ũguo nawe no ũrĩmĩkua. Ningĩ thirikari yaga kagĩna ga kũrĩhĩra magoti macio kana mathirĩ kana ngombo yũkaga mũhuko-inĩ waku tondũ thirikari hatirĩ handũ hangĩ ĩrĩmaga biacara-inĩ mihuko-inĩ ya andĩkwo na maũndũ ta macio na Akenya na magoti faini na maũndũ macio kũu nĩkuo thirikari ĩrutaga mbeca. Nĩkĩo ndereti ĩno ĩrakũhutia na njĩra nene. Rĩu gũkũ studio tũgũtarĩiria hau kabere tũrĩ na mũtaaramu wa maũndũ ma wonjoria maũndũ ma economy CPA Joshua Kamwere. Tũkũnyitia ũgeni rũcinĩ kwero atĩa? Gũtirĩ na ũndũ thengio mũno nĩ gũtwĩta gũkũ kwa Inooro TV. Karibu sana bwana Kamwere. Nĩtũgũka hau twanjĩrĩrie o hau na gũkũ hakuhĩ na niĩ tũrĩ na Joyce wa Mahiũ nake nĩ mũtaaramu wa mwathanĩre kwero atĩa Joyce? Nĩ kwega mũno Harun. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka rĩngĩ kame Inooro. Nĩ kwenda kwĩra andũ othe a Inooro maikare metioned nĩgetha twaranĩrie. Andũ mekwaranĩria nĩ mathomaga. Wa kerĩ nĩ kũheana rambirambi ciakwa kũrĩ aikari a Ol Kalou. Itura rĩa Ol Kalou nĩ rĩriganĩtie na ritũ rĩa Kinangop nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ MP wa Ol Kalou wĩtagwo David Kĩaraho. David Kĩaraho arĩ mũrata wakwa nĩ tondũ 2022 nĩ twekire nake campaign ciarĩ nditũ mũno, kwarĩ na rũhuho rũnene mũno rwa UDA no nĩ mahotire kũingĩria bwana Kĩaraho na kĩama kĩa Jubilee na Zachary Kwenya, koguo nĩ tũrutithanĩtie wĩra na Kĩaraho. Family yake na ikari ya Ol Kalou ndimerire pore na Ngai nĩ egũteithia mahe thayũ nĩgetha na acoke ahote kũmahe mũtongoria ũngĩ nĩgetha matirithie hau hangĩ Kĩaraho aratigire. Nĩ ngatho mũno Madam Joyce. Reke twanjĩrĩrie nawe. Bũrũri ũkoretwo wĩ kĩgera-inĩ kĩnene mũno makĩria kĩgĩmaine na mũrigo wa mathirĩ. Ũgakora thirikari makĩria ya Jubilee nĩ orotirwo mũno nĩ kũingĩhia ngombo cia bũrũri kuma harĩa President Kibaki acitigĩire rĩngĩ kuma kĩndũ ta tririoni 2.5 hau ũguo gũthiĩ kinyagia kĩndũ tririoni 8.9 na hau na kũratuĩka mũrigo ũcio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maratũrĩa ũmũthĩ ona gũgĩtuĩka nayo ĩno ya UDA Kenya Kwanza nayo kũrĩ mũrigo nayo ĩkĩongereire wa tririoni 3.9. Hihi nĩ tũrĩ na gĩtũmi gĩa kũmaka ta bũrũri igũrũ rĩgiĩ mũrigo wa ngombo kana ngombo iria twĩ nacio? Thengiũ mũno Maina. Hena ũgwati mũnene. 2013 Kibaki arĩ na the national debt ya 1.8. Fast forward 2022 Ruto akĩoya thirikari akorire debt ya 8.6. Ndagĩka ĩno tũraria kwĩna 12.8. Koguo kwĩna about ta nĩ tuge bilioni 4. Nĩ tuge trilioni 4.
handu hau hena ũgwati nĩ tondũ bũrũri nĩ ũraigĩrĩrwo igereka iritũ mũno nĩ ũndũ wa marĩhi kũrĩha mathirĩ maya mathirĩ maya marathiĩ kũ nĩkĩ kĩratũma mbeca cikorwo cikĩhoywo kwa wĩingĩ mũno mũthũrimi wa mathabu nĩ arauga atĩrĩrĩ nĩ tũrahoya mbeca nyingĩ mũno imwe na itarakorwo ciĩna bata wa kũhoywo na hakonania hatirĩ na ũtongoria mwega wiki igĩrĩ cirathirire nĩ aratwĩrire atĩ Kenya Power nĩ yahoire thirĩ na ũrĩa tũtarĩ tũrarĩkinyĩrwo gũkũ Kenya no nĩ tũrarĩha interest na kiuga atĩ ona ti Kenya Power yahoire yakombire mbeca icio nĩ thirikari yakombire handũ-inĩ ha Kenya Power no atĩ nĩgetha Kenya Power itambie thitima no nginya ũmũthĩ Kenya Power matiũĩ atĩ nĩ mabataraga mbeca icio nĩguo mũthũrimi wa mathabu akiuga atĩrĩrĩ Kenya Power ndiendaga Kenya Power ndiamenyaga koguo hena institutions nyingĩ mũno cira take advantage ya structures cia thirikari gũkuithia Wanjikũ wa kawaida ngarama ĩtagĩrĩire tũgĩthondeka budget rĩ tũkoragwo na mahũthĩro marĩa tũrakorwo twĩna bata namo nĩgetha tũgagĩkorwo tũrenda mbeca cigana na nĩ ũndũ wao mũthũrimi wa mathabu uga atĩrĩrĩ Kenya Power institution ĩyo nĩ yakuithirio mũrigo ti handũ mendaga mbeca icio no nĩ kũigĩrĩrwo maigĩrĩirwo mũrigo ũyũ no Wanjikũ rĩ to mbeca ici itirĩ irakinya kwĩ mũhuko wa Kenya Power rĩ nĩ ũndũ nĩ to mbeca iria nĩ ciathire cikaigwo ona reserve kuma hĩndĩ ĩrĩa ciahoirwo ona ũmũthĩ Wanjikũ nĩ ararĩha ngarama koguo tũrarĩha mbeca ici nĩ ũndũ wa mahĩtia ma ũtongoria ũrĩa wĩkuo wa bũrũri ũrĩa wĩkuo wa kerĩ mathabu maingĩ mũno rĩ mararĩhwo marahoywo nĩ ũndũ wa kũrĩha kĩndũ twĩkaga recurring debt kũrĩha mĩcara mũthũri wa mathabu nĩ arauga atĩrĩrĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩhũra a third 30% ya mbeca ici rĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cikĩrĩha tu mĩcara no thirikari ĩrĩa ĩkuo rĩ 60% ya mbeca icio nĩcio irathiĩ kũrĩha mĩcara ĩno tũrarĩha rĩ Bwana Maina rĩ percentage ĩrĩa nene audit yanekwo ĩkonania andũ aya nĩ ghost workers rĩa thirikari yamenya andũ arĩa rarĩha mĩcara matirĩ kuo rĩ nĩ atĩa thirikari ĩkĩte nĩgetha inyihie recurrent debt nĩgetha mathabu maingĩ mũno twĩ namo manene rĩ manyihanyihe thirikari ĩrĩa ĩkuo ndĩkoretwo keen nĩ ũndũ wa kweheria kwa address issue ya recurrent debt na nĩgetha to proof ũguo rĩ wabici ya president kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ nĩ erirwo nĩ wandĩkĩte advisors aingĩ kũringa gũkĩra ũrĩa watho kwĩrĩte nĩ tondũ wabici yake ĩna andũ 22 akũmũ advice ũrĩa PS mamu adviceaga ũrĩa andũ a ministry mamu adviceaga koguo twĩna thirikari ĩrenda kũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno twĩna thirikari ĩtarĩ na ũigĩrĩrĩki ĩrahoya mbeca nĩgetha ĩke atĩa na ĩgacokia rĩ President Ruto akioya gĩtĩ wathani wake kuma wathani wa kana rĩ wathani wa kana nĩ warĩ na ũhũthĩri again mũru mũno wa mbeca nĩ tondũ nĩ wahoete mbeca kuma mũthũrimi wa mathabu akauga atĩrĩrĩ no ahoire mbeca iria ciutaga Eurobond 1 and 2 no ũmũthĩ Maina tũtirĩ twamenya Eurobond 1 and 2 yathire gwĩka atĩa koguo nĩ tũkoretwo na rollover ya mathirĩ maingĩ mũno tutaramenya mokaga gwĩka atĩa na Wanjikũ agatigĩrwo thĩna ũrĩa mũnene mũno wa kũrĩha institutions iria twĩ nacio nĩ tuge civic educators arĩa mekuo rĩ kana ona andũ arĩa makorwo makĩarĩrĩria wathani mwega rĩ nĩ mekwenda ndagĩka ĩno manjĩrĩrie kuoya makinya in terms of question kũria ciũria no wahoire mbeca cia Kenya Power mbeca icio ciahoywo rĩ ciarĩ cia gwĩka atĩa no wamuhete rũtha to no mũhaka hakorwo na process yothe no mũhaka ĩrĩke no rĩrĩa tũrona process nyingĩ nĩ irathiĩ kĩrũga gwagatagara process nĩkĩo ũrona kwĩna marima maingĩ mũno ngĩrĩkia thirikari ĩno ĩkuo rĩ nĩ ĩronire bata wa gũkorwo ĩkĩhoya mbeca kuma kwĩ mabengi twĩ namo ĩgatũma nginya na ũruti wa biacara ũkorwo wĩ mũritũ mũno 45% ya trillion ici inya rĩ ĩhoetwo kuma kwĩ the local banks bengi ici ciahoyo mbeca ici rĩ
kwaria itire na biashara ya kuruta wira na Wanjikũ wa kawaida ni marona hena bata kuruta wira na thirikari ĩrĩa ĩkuo koguo igatũma nginya na biashara irituhe na nikĩo na kwĩna shift nene mũno yorutu wa wira biashara nyingĩ nĩ hinge ni tondu vengi itire na bata na kuruta wira na muruti wa traders a kawaida thirikari ĩno ĩrenda kuruta wira na biashara nigetha na vengi nigetha onegire kiria Wanjikũ angĩthire kugira kuri kundu guki thĩinĩ wa microfinance institutions iria ciĩkuo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ twĩna cio nyingĩ ciracharge interest up to 35% na gũtirĩ mũndũ ũramoria nĩ tondũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrora our members of parliament handũ ha kũruta wĩra ũrĩa wao wa gwĩka oversighting matirarora thirikari wĩra wao mathiĩte rĩu kũruta wĩra ũngĩ koguo bũrũri ũyũ twĩna ũritũ mũnene mũno wa mbere nginyona nĩ arĩa mahetwo wĩra ũcio wa kũrũgamĩrĩra matiruta wĩra ũcio thirikari ĩgakorwo nĩyo ĩrahoya mbeca iria nyingĩ kwĩ the local banks na matirorio nĩ mũndũ wa gatatũ kũrĩ ona mbeca ciahoywo itiramenyeka ciathiĩ gwĩka atĩa cigathiĩ cikadivatwo cikaruta wĩra ũngĩ he hĩndĩ Joyce he hĩndĩ kwarĩ na rĩendekithia atĩ tũthondeke ta kamĩtĩ ya gũthũrima tabarĩra iria ciakinyanĩirio cikinyanĩirio nĩ ngombo ici tuoete na rĩmwe he mũthuri wetagwo Edward Ouko akiuga rĩmwe hĩndĩ ya wathani wa kana akiuga rĩmwe nĩ tũgũbatara ku-audit ngwĩciria nĩ Eurobond either one kana two akiuga rĩmwe nĩ tũgũbatara gũthiĩ ku-audit mathabu macio ma kĩgĩna kĩu kĩa Eurobond na athekereirwo mũno nĩ kinyagia president wa hĩndĩ ĩyo akĩmũria kana nĩ aramenya haswa nĩkĩ arauga kana nĩ kũu arenda gũthiĩ ku-audit na ndaigua gweta ũhoro ũcio nĩ njũĩ nĩ tũgũcokereria harĩ we tũcoke tũranie ũhũrĩa tũngĩhota gũkinyanĩria audit ĩyo ya tabarĩra iria tũkinyanĩirie na mathirĩ na ngombo tutekũingĩria ũteti tondu bũrũri tũkoragwo na meciria mega o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrekĩra ũteti handũ maũndũ macio mothe makaharagana. Thank you Joyce ni gũtwambĩrĩria wega bwana Kamwere rĩu we nĩwe wĩ harĩa riko-inĩ rĩa mathabu na maũndũ ma wonjoria hĩndĩ ĩrĩa tũrauga twĩna mathirĩ ma tiririoni 12.6 na nĩ gĩcunjĩ gĩa 66% kĩa GDP rĩ turauga atĩa turauga atĩ harĩ thirĩ ũrĩa twĩnaguo kũringana na gatiba ĩtĩkĩrĩtio tũkorwo na thirĩ wa gacunjĩ ka 55 harĩ GDP tutibatiĩ gũkĩra hau nĩguo tukahota gũkorwo na mbeca cia gwĩka maũndũ mangĩ hatarĩ kũrĩha ngombo no rĩu ũkarora thirikari ĩrĩa twĩnayo nĩ ĩtindĩkĩte thirĩ ũcio gakinya gaturuma gacunjĩ kau ka 66 koguo tũrĩ 11% more kuga nĩguo tũcoke tũkorwo harĩa tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ gacunjĩ ka 55 nĩ kuga tũtibataire gũkomba tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrĩha thirĩ gũtarĩ gũkomba no ngĩrora kuma twarĩkia mwaka wa 2025 wa budget mathirĩ marĩa tũkoretwo tũkĩrĩha thirĩ no tũroya thirĩ tũrĩhe thirĩ koguo gakora tutiracenjia mũno o harĩa twarĩ noho tũrathiĩ no kuongerera tũrathiĩ tũkĩongereraga thirĩ tondu bũrũri ndũrĩ na mbeca nyingĩ cia gũkorwo igĩthiũrũka thĩinĩ wa economy na nĩkĩo gũkora tũtirahota nginya kũrĩha suppliers kwĩna pending bills ona harĩ mathirĩ mau mũtumia gwĩtwo Nyakang'o akĩrora akiuga mathirĩ mau twĩnamo ma 12 trillion kwĩna mathirĩ mangĩ almost half a trillion mathirĩ marĩa thirikari ĩtahotete gũkorwo ĩkĩrĩha igoti KRA ndĩrĩhĩte HELB ndĩrĩhĩte SACCO ndĩrĩhĩte andũ aruti a wĩra arĩa marengwo mbeca cia gũtwara ta insurance kana savings kwĩna mathirĩ mangĩ na supplier tiarĩhe koguo twĩna mathirĩ mangĩ ma kuma nuthu ya trillion koguo nĩ kuonania thirikari gũtirĩ na mbia na ũrĩa tũreka rĩu nĩguo tũhote gũkinyithia mendekithia marĩa tũrenda tũrathiĩ tũkoya thirĩ tũrĩhe thirĩ na thirĩ ũrĩa tũrathiĩ kuoya rĩ wĩna goro mũno gũkĩra ũrĩa twĩnaguo koguo aigua mũthũrimi wa mathabu akiuga mwaka tũrorete nĩ tũkũrĩha trilioni 3.3 almost we are almost certain atĩ thirĩ ũcio tũtikũhota gũkorwo tũkĩrĩha mbeca tũgũthiĩ twoe roni na rĩu nĩ ũkuona kũrĩ na engagement gũkorwo na World Bank na IMF nĩguo tũhote kuoya roni tũrĩhe rũrĩa koguo nĩ kuonania mathirĩ magũthiĩ mongererekete kuonania mũrĩmi kana mũndũ wĩna biacara maica magũkorwo maritũhĩte tondũ
mbeca iria circulate thĩinĩ wa economy nĩ nini mũno gũkĩra ũrĩa ibataire ikorwo irĩ, tondũ nyingĩ tũrathiĩ kũrĩha, nyingĩ no thirĩ tũrarĩha, koguo ũgakora ningĩ ihonge ya kũrogota igoti tarĩu nĩ tũronire nĩ mararutire mathabu kuota ithatũ nĩ marahotire gũkinyia 96%, no kuma mweri ũyũ wa kana nginya mweri wa gatandatũ mabataire gũkorwo makĩrogota bilioni 900. Koguo nĩ kuonania mũndũ wothe ũtarĩhĩte igoti nĩ gũkorwo agĩtindĩkwo ihenya mũno nĩ KRA nĩguo ahote kũrĩha igoti rĩu within the next 3 months. Koguo mũrĩmi, mũndũ wĩna biacara, andũ arĩa mararuta wĩra maobici-inĩ no nginya tũnyitie mũthiori tondũ maũndũ magũkorwo maritũhĩte mũno, tondũ tũngĩgacoka harĩa ha 55% of GDP nĩ karogano kanene mũno. Na ningĩ ona wendekithio ũngĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, mathirĩ marĩa tũrathiĩ kuoya nja wa bũrũri-rĩ, kana kuoya kũrĩ either mabũrũri mangĩ kana kuoya Eurobond, to balance mathirĩ mau makorwo marĩ 50-50, tondũ ũngĩrora rĩrĩa kahinda gaka rĩu harĩa tũrĩ, gacunjĩ ka 56 nĩ mathirĩ marĩa tuoete locally. Oguo njoi cia gweta haha nĩ atĩrĩrĩ, mathirĩ mau turoya locally nĩ kuonania bengi kana insurance company handũ hekombere andũ monjorithie irakombera thirikari, tondũ nĩ ramenya thirikari nĩ ikarĩha. Koguo gacunjĩ kau nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ 50-50 nĩguo gũgakorwo mbeca nyingĩ tũtiroya thĩinĩ wa economy kaba tũcioe nja, na twacioya thĩinĩ wa economy nĩ kuonania it's an expensive debt gũkĩra tuoete na nja. No nĩ twendaga rũni rwa kuoya gũkũ thĩinĩ wa bũrũri tondũ rũtikoragwo na masharti. Gũtirĩ ũndũ mũkenya ũrathiĩ kwa treasury bill kana treasury board angĩra thirikari ndĩrenda wĩkio na nona. No twathiĩ kwa marũni nja, tũthiĩ tuoye rũni China tũkũheo condition, tuoya World Bank tũkũheo condition, tuoya African Development Bank tũkũheo condition. Koguo nĩ kĩonaga thirikari mũno ĩrathiĩ mũno kuoya marũni thĩinĩ wa bũrũri tondũ gũkorwo na condition. Okay. Hĩndĩ ĩrĩa tarĩu thirĩ ta ũyũ wa nja ya bũrũri ũrĩa tuoete kuma nja ya bũrũri, tũrona tuoete gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ thirĩ ũcio tu wa external, tuoete 50.5% kuma kwĩ multilateral. Icio nĩ ndũ? Multilateral nĩ honge cia kĩmabũrũri iria mabũrũri maingĩ makoragwo manyitanĩte. Tarĩu tũgakorwo na World Bank. World Bank nĩ institutions cifomete World Bank. Koguo gĩkora honge iria members a honge icio rĩ nĩ mabũrũri mwanya mwanya, ĩyo nĩyo twĩtaga bilateral. Koguo nĩ tũrĩ African Development Bank, IMF, World Bank. Icio nĩcio multilateral, icio nĩ bilateral. Multilateral. Commercial debt ya kuma nja nĩ kuga atĩa? Commercial debt mũno makĩria nĩ Eurobond, nĩyo ĩkuĩte, nĩho mbũri ĩkuĩte tatha. Koguo igua commercial board ya kuma nja almost 90% nĩ Eurobond. Bilateral nĩ harĩa bũrũri wa Kenya ũkwaria na bũrũri ũngĩ ũtũkombere. Tarĩu twĩna thirĩ mũingĩ almost ũkuĩria trilioni 1 na China, Japan. Koguo mabũrũri mau nĩmo mũno matũkombagĩra, Germany, Japan, China. No China nĩyo ĩrĩ igũrũ. Nĩ mauga hau China, France na Japan nĩcio itongoretie kũrĩa twĩna thirĩ na bũrũri na bũrũri. Rĩu ũcio nĩguo wĩtagwo bilateral. Mabũrũri merĩ. Suppliers credit. Supplier credit nĩ gwakora andũ arĩa othe masupplier thirikari, contractor, nĩ ũndũ wa development projects na honge cia thirikari mwanya na mwanya. No ũkore thirikari ndĩrĩhĩte Kenya Power, ndĩrĩhĩte HELB, ndĩrĩhĩte NSSF, ndĩrĩhĩte SHA, ndĩrĩhĩte pension. Mau nĩmo supplier credits. Rĩu rĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, mathirĩ maya mothe rĩu macio watũtarĩria ma commercial, multilateral, bilateral na suppliers credit, mathirĩ macio rĩ, a third of it, no 2/3 ya mathirĩ macio tũmoete na US dollars. Nĩ ũgwati ũrĩkũ ũcio? Ũgwati ũrĩa mũnene wa kuoya thirĩ na US dollars nĩ kuga atĩrĩrĩ, US dollar tondũ currency ĩno nĩ ya bũrũri wa America rĩ, na America nĩ a developed country, almost say we can say nĩ super power. Koguo dollar rĩ nĩ ĩkoragwo na hinya gũkĩra Kenya shilling. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ithuĩ bũrũri ũrakũra rĩ kana ũrĩa tugaga tũkawĩta developing country, currency itũ rĩ ndĩngĩkorwo na hinya mũno gũkĩra ya dollar, tondũ ithuĩ kĩrĩa twĩkaga mũno rĩ
thogora ya horo wa currency ri ni kuga atiriri niguo ciringi ya Kenya ikorwo ri strong no nginya tukorwo ithuĩ nĩ ithuĩ tura export muno koguo ithuĩ nĩ ithuĩ turarĩhwo na dollar no thogori ya mbeca bũrũri-inĩ wa Kenya ri ithuĩ nĩ indo tũgũraga muno na nja koguo ri twĩtagia muno dollar gũkĩra ũrĩa ithuĩ tũngĩheo dollar koguo nĩ kuonania at any given time tondũ import citũ irĩ igũrũ muno ri tukigũraga dollar tondũ twaikara tukigũra dollar ri nĩkĩo ciringi ĩkoragwo ĩrĩ weak rĩu yume 129 ĩranjirie 129.2.3 tukianjia mweri wa gatatu rĩu ile rahingire 129.9 na nĩ gũthiĩ ihetwo pressure yanjie gũkinya rĩu hopefully next week but want gũkinya 130 nĩ tondũ kuonania atĩrĩrĩ nĩguo tũkorwo na ciringi itũ ĩrĩ na hinya rĩ nĩ kuonania tũbataire mũno tũkorwo tũkĩendia indo na nja no akorwo nĩ kũgũra ciringi itũ nĩ gũkorwo ĩrĩ thĩ mũno koguo at any given time nĩkĩo ũronaga thirikari ĩkĩgeria kũ-manage currency tondũ noguo tũrauga mathire maitũ nĩ 66% harĩ GDP nĩ kuga atĩrĩrĩ tondũ mathire maya mothe gũtirĩ tũkombere na Kenya shilling rĩ nĩ kuonania atĩ dola ĩngĩhĩtania shift kuma 129.9 ikinya 132 kana 133 nĩ kuonania thirĩ witũ rĩu nĩ warũga nĩ ũkongerereka nginya ũkorwo 70 kana 72% ĩni nĩ ngatho CPA Joshua Kamwere nĩ gũtũtarĩria na gũtũthathaũrĩra na njĩra tũra understand kana njĩra tũrahota kũmenya na njĩra ĩgwete ũhoro wĩgiĩ mathirĩ nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ thirĩ rĩu wa gũkũ bũrũri-inĩ tũgĩcoka nĩ tũkũrania kĩũria kĩu kĩa mũthũrimi wa mathabu ũguo araugire tũbatiĩ kũrĩha 3.3 tũgũtigarĩrwo na kĩ thĩinĩ wa budget tuge budget ĩrĩa yũkĩte na hau no he mĩcara hau no he maũndũ mothe ũthii wa na mbere maũndũ macio na no tũgĩcoka tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ ngombo iria ciĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri tũthiĩte na mbere kũmũrĩka mũrigo wa ngombo cia bũrũri ngombo cia kuma nja na cia kuma gũkũ thĩinĩ no kwa ihinda rĩrĩ tũkũba tũigue uge wa aikari a Kirinyaga arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Boni wa Thuku thutha ũcio akĩrĩkĩrĩria Gathoni wa Njihia atũterebe itĩna rĩu rĩngĩ Boni angĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra ngatho ngakwamũkĩra mwena wa studio toguo akorwo gĩtarĩria nĩ matwĩ county namba 20 na ĩno nĩ county-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria uge wa aikari makorwo magĩtarĩria matwĩre bũrũri kuona atĩ bũrũri wa Kenya wĩna ngombo cia gĩkĩro kĩa igũrũ matwĩre kana bũrũri nĩ ũthiĩte wega na rĩngĩ ũrĩa kũngĩkwo nĩgetha mathĩna maya mothe megiĩ ngombo makorwo makĩona kĩhonia nĩgetha thirikari na mũkenya wothe akorwo aiganĩire kũringana atĩ Kenya ĩrĩ ĩmwe ya mabũrũri marĩa merĩtwo no nginya rĩu yambĩrĩrie gũkorwo ĩkĩrĩha ngombo ici twambĩrĩrie marĩtwa na ũnjĩre kũringana nawe nĩ ona bũrũri tũthiĩte wega na twagĩrĩire gũkorwo tũgĩthiĩ atĩa kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Moses Mũnene ndĩ mũikari wa Kirinyaga na bũrũri witũ wa Kenya bau ũthiĩrĩre nĩ gũthira tũrathira ũndũ wa mbere Boni wa Thuku ũngĩrora wone agĩkorwo nginya kana karĩa gagũciarwo thaa ici nĩ kararĩkana nĩ gakarĩba thirĩ na thirĩ no kwa andũ marathi makĩongagĩrĩra kuongerera thirĩ wa Kenya na thaa ici president tũkĩmũthura atwĩrire nĩ egwikia Wanjikũ mbeca mũbuko na rĩu ũngĩtua kũrora Wanjikũ nĩ arathĩnĩka na Wanjikũ ona nĩ takuire tondũ ũndũ wa mbere rĩrĩa twimwa right citũ nĩ kwaria nda na rĩu gũtĩ maguta twerĩtwo maguta megũkorwo kuma mĩeri 6 anake arĩa megũkũ maratwarithia mabikibiki matĩna mawĩra na nĩ ũrerwo rĩbe taski ũkũmĩrĩba atĩa rĩrĩa ũrathi gwĩkĩra maguta kũmbeca ũratinio barĩa na tũrakua nĩ gĩtũmi kĩmwe matĩratũrora na mbeca no kwethirwe strategy njega ĩrĩa ĩngĩbota kũrĩba mbeca cia bũrũri witũ agĩkorwo nĩ ikinyĩte trillions of money tarĩ mũndũ tani ndũkũmagambia cigana nĩgetha ngorwo nĩ ngabota kũrĩba kĩndũ mirioni 1 kaĩ tũrĩ andũ migana thĩinĩ wa Kenya nĩgetha tũbote gũtuĩka nĩ tũkũrĩba mbeca icio na ithuothe tũtirĩandĩke koguo no nyende kuga thirikari nĩ ikare thĩ agĩkorwo kũ mũbango mwega gũka naguo tiga wa gũikia mbeca ciao na nda ciao mĩbuko na kũbũnia nda ciao nĩ marore mwananchi wa kawaida ũrĩa matũmire ikarĩre gĩtĩ-inĩ kĩu mikarĩre bũrũri nĩ ũthiĩte wega maũndũ-inĩ megiĩ ngombo iria ĩkoretwo naguo njĩtagwo Ishmael Duke mũikari wa Kirinyaga na ũhoro wa ngombo it is worrying
and Akenya aingi mena stress ni undu wacio ni undu thutha wa gukomba mbeca icio ni ironeka itirathi kura kwagiriire ni ta irahuthirwo na njira ingi ira itagiriire tondu korwo ni irahuthika na njira ira yagiriire ingindihe no riu irathi na mbere kwa accumulate na accumulation iyo batironania ni atia gukarigiriria na mukenya wa kawaida athi na mbere kuvinyiririka ni kwambiria guthura bururi wao na ambiria kwaga hinya wa kuruta wira nigetha ona bata gukuria bururi uyu ko ndengiuria kuria ngombo icio ira the purpose for which mukombo cio oyagwo wagirwo ni kuruta wira o uguo nigetha mukenya aikara wega. Ngatho ucio ari guo uge wa ikari kaunti-ini ya Kirinyaga aria makorwo magitariria mauga ati ni bururi wa Kenya kuria werekeire na maundu megie ngombo ni undu wa kiriga na marauga ati bururi wa Kenya ono hota gukorwo gibanga maundu ma kunyihia ungumania na ni undu umwe giteithiriria hari kuriha ngombo iria ikoretwo guku bururi-ini. Handu-ini ha Inooro TV gicokia mwaro mwena wa studio Njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio muno Boni wa Thuku kuma ku mwena wa Kirinyaga ni guturehera uge wa muikari wa ku uhoro wigie murigo wa ngombo guku bururi-ini na mukiro yuge wa studio turi na mugeni witu Kamau wa Bio na uyu ni mutaramu wa maundu megie thogori no nake mukiro yuge wa studio tugikorwo tugitwarithia na mbere o ndereti ino igie ngombo na uria mbeca ici ciagiriirwo gukorwo cikihuthika nigetha muingi wiigwe mbeca icio ni irahuthika na njira ya kumaguna. Kamau, uhoro wa rucini, karibu sana kwa Inooro TV. Nikwega muno na thengio ni gukorwo na nie na kunjita niguo tucirire maundu maria mathumbura bururi na maundu maria mararia bururi tondu thiri is thiri uyu tukumita uri Uhuru etaga mbeu njithi time ticking. Riu ino ni time ticking economic bomb haria karibukira ni gaturia tondu thiri uyu wa bururi uyu uhana takataka uria uricaikuraga takataka niguo rute riu ithuĩ guku gwitu turicaikura thiri tukoya kwa uyu tugaciaika uyu tukoya uyu tugathii uyu na tucoke tuge bururi uria uturaga na thiri uria uturaga ni undu wa thiri ni ugatura muthenya umwe ukiriha thiri ucio na no wega koguo tugaciririra maundu maya na tukimenye maundu maya magwithumbura bururi atia na uria thuguri procurement tondu procurement actually ni thiri wothe wa bururi na thiri woyagwo ni undu wa procurement na ni undu wa thuguri koguo na thiri uyu wiho ni undu wa thuguri na ni ciratwarana thiri thuguri koguo ni citwaranaga na no wega tugagicirira. Yes. Na kama utaru ni twathikiriria aikari a kuria kaunti ya Kirinyaga makiuga o matiguite uritu wa mbeca iria cikoretwo cigikombwo na ni tukoragwo na mawatho marakorwo marigicĩirie uria bururi wagĩrĩirwo gukorwo ugikomba no ni hau hokaga hagakorwo ati he handu hagia na mwanya wa ati mbeca ni ciakombwo na mawatho ni marumirirwo no ukinyaniria wa mbeca ici kana ukinyaniria wa tabarira iria ciagĩrĩirwo gukorwo igikinyanirio na mbeca ici hau ni hagia mwanya na mbeca ni ciora na muingi ndunaigua uritu twatigwo tukiriha thirĩ wa kindu tutaraiguira uritu wake. Riu njugaga twakorwo tuga haha thuguri ni etumaga tukorwo na mbeca kana twethe mbeca riu ni undu wa thuguri na maundu maria meho ma procurement methagirwo mbeca koguo thirikari ithie ekoya mbeca igoka ikarehera ministry nayo ikahitukia budget na igathie ikahitukirio bunge igacoka riu mbeca ici cikanengerwo afitha a thuguri a thirikari niguo magatabania niguo mbia ici cigathie gwi projects iria ingi cigathie kwi recurrent expenditure iria ingi cigathie kuriha maroni no riu ici ciothe cionganiririo roni ruria tukuoya na mbia iria tukurogota ta bururi icio ciothe riu niho
hau niho development yukagira niguo wira wa procurement kana thuguri ni thirikari ni yethe mbeca fund these projects riu haria harokira ati na gukomba ti uru ukomba muhuthire wa mbeca niguo muru bururi-ini uyu tukinyite haha ati ni tu thino wa bururi wanjiriirie wa mbere ni gukorwo na atongoria matareciria horo wa andu tondu atongoria aya na go politicize maroni na go politicize procurement na thuguri ya thirikari na gogakorwo na riu cartels icio uraigua ati riu mbia ici cia kinya cithia mihuko ya andu ugakora agikorwo ni ta kundu ta procurement yo article 227 ya constitution amwe no rio ngine dona Madam Joyce ena constitution agithie through article 227 iyo no ikoragwo Public Procurement Act iyo niyo ikoragwo igavanite uria maundu ma procurement magirire gukorwo magitafanio na macio ma procurement magitafanio niho mbia ciikagirwo thiini riu haha hagikirwo bisi cigikirwo haha thiini ri ciikiragwo kwamba guthie mihuko-ini ya andu thina uria twinaguo uyu bururi-ini uyu ri ni ati bisi ciikirwo wa mbere ntukoragwo na procurement system imwe inflated maundu maingi muno ugakorwo ni bara irakwo na maita matatu mana maria kiwango kia kuria kungi cirakwo na kio okorwo ni stadium teno irakwo guku irakwo na mbia nyingi gukira kirabu kiharo kia Arsenal kuria Ngeretha uguo ugakora mbia nyingi guku ni cithiaga mihuko-ini ya andu muno na mbia iria turakomba bururi-ini uyu cigakorwo cigithie mihuko-ini ya andu na riu tugakinya tondu riu no muhaka turihe thiri uyu ri no muhaka turihe thiri uyu ri riu igakinya riu tugakinyirirwo ugakorwo ta riu ta mwaka uyu ira ndironire KRA marogotete 2.4 trillion of which is low ya expectation yao tondu marenda gukora elect almost 2.8 trillion ma collect 2.8 trillion na budget itu ni ya 4 trillion iri 4.8 kugo marari makombe kurari gukombwo trillion riu ni gukombwo trillion ingĩ na already on top of which twina thire wa 3.9 trillion thaici tuguthie tukombe trillion ingĩ si complete budget itu ya 4.8 tucoke tukombe trillion ingĩ ta 3 niguo turihe thiri uria twinaguo no uyu wothe wikikaga ni undu wa ukora na kwaga gukorwo twina utafanu bisi ukorwo itiratafanio wega na itiragerera moko-ini maria magirire kana guciririrwo bunge-ini wega ugathie ugakora ta 2018 Eurobond ya mbere yari ya 2 billion dollars iyo ni yari ya 2014 ikirinegotiatwo iki-extendwo riu biria icio ndaigua mutabania kimwe no rio ngiakiuga control of budget arugire hena bia cie due 3 trillion plus 3.9 iria ruto agombete kuma ingira 3 plus 3.3 billion nicio ci due kurihwo mwaka uyu tungia kuriha thiri ucio ni ta the law yako wa kuriha thiri ni ku defaultwo tugwikirwo CRB ni ya mathiri mathi kugo tutikuriha mbia iria tukombete bururi-ini uyu ndaigua mutabania Joshua kiuga hena mbia cia Eurobond hena mbia cia multilateral banks hena mbia cia gukomba locally na hena mbia iria tukoragwo tukombete ikuma kwi government ingi ta China na kwa ta China ni maguri ni maraciirie bururi uyu ruma matigitie gutugurariria tondu mbia iria tukombete China ni mbia nyingi muno na turihaga na interest rate imwe nene muno tariu thaici Eurobond peke yake mwaka uyu ni twagirire gukorwo tukiriha almost 700 to 900 billion mwaka uyu twaga kuriha tukuingirio CRB China iyo ni yakite SGR ni iratwakira mabarabara maya muraigua guku turakenerera na ni mabara tutoi magakwo atia no marathie maki inflataga na interest rate ni undu wa time kuongerekeka dues thiri uria we due thaici wa kuriha China ni 650 billion IMF thiri uria we due mwaka uyu ni 250 billion
multilateral banks, that is World Bank na African Development Bank, twagirire kumariha 450. Local consumers na suppliers na treasury bonds na fegi cia roko twagirire kumariha another 500 billion. Thirio cio thio goka 3.3 na no muhaka urihwo. Waga kurihwo ni tuikio kabuti. Riu koguo igiukira hau thirio uyu ri wa kurihwo ri na nduroneka ka uri urathie ri koguo gakorwo no mu Kenya urathie ukihinyagiririo na thirikari irahinyiriria mu Kenya through kwaga guthingata constitution area article ya procurement ya thogori ya article 227. Yes. Na kama uhende ria tariwo na mundu kiumbe wenda kuoya roni ni ukiamba goka ukeka uthuthuria waku ugathie bengi no kona iraheana na kio ugathie sako tweta bururi ni gukoragwo na honge iria cia gwakinyirira ati bururi ni urenda kuoya ngombo ati ruhonge ru ni ruo rukoragwo rugithie kurora ni kutungioya roni na thogora wa thi na ihinda utuhe ihinda gukorwo tukiriha maundu ta macio kana tuoyaga ngombo uguo gutari kihariro ni gukoragwo na honge iria cikoragwo cia appointed ni president we mwenyewe na honge ici ni cikoragwo na committee of a few people na committee yo noyo ithiaga taru ni njui ni meguthie mere Eurobond ni twakinye ihinda na tutikinyeti indo ici riu ri mutikituongerere type no menye runi ruru ungikorwo ndaguhoire ngiri January ngine mwaka mugima itare ndagucokeria ngiri iyo next year interest rate ya ngiri iyo tondu value ya ngiri iyo mothi tio value ya ngiri iyo rucio koguo aya meguthie kuri negotiate interest maruni macio na the current state of the value for money thini wathi na hau ndaigua Joshua auga ithu tukombaga na dora na ru dole no ri the more turathie tukirikayaga repayment ya roni ru tukirse ikora roni ru ri the more dollar irathie ki developaga the more siringi nayo itu irathie gitwikaga weak riu ni undu muru muno ati kamati iria ikoragwo iyo ihona ndire na uru neo ni guthie no thi no ri ukoragwo wi ha tukoragwo naguo utabururi ni mbia icio cioka ri cithia kuruta mawira maria matari matatanyitwo itondu ni tuona andu makiarithio raini ha state house kuheo mbia mureciria ni iriku itondu ni turaigua tariu maguta ni mora maguta macio maguritwo na mbia cia muingi wa andu hena maria mangi tweiguire metagwo edible oil mari 125,000 metric tons maguritwo na mbia cia muingi maria mangi maguta maria mangi ma 17 billion ma Anjeri maguritwo na mbia cia muingi ru guothe ugakorwo ni thiri na ni ngure na cikaigwo na cikorira no ithu tukariha. It is very sad. Yes. Thank you muno Kamau na no tugukorwo tugicokereria kuriwe na mwiroreri turathie na mbere na kwaririria uhoro wegie thiri wa bururi na uria ukoragwo ukihutia muingi hindi ria thiri uyu hihi waga kurihika kana mbeca iria cia kombwo ciaga kuhuthika na njira iria yagirire thie na mbere na gwikara mitambo-ini ya Inooro TV tukwamba twikirie twacokereria no tuguthie na mbere na ndereti.